mwe ni atia na tireu tene ni atia uri weka ni undu wa wendo nginya muthi ukiraga ukona wari mundu mwe mukigu muno tondu riu ni ta gwitu ri kwina aria ndonaga atiriri marathie kurima kwene we ni ahairwo gicigo ni nyina iyo ni no riu ri tuge ni brother yakwa niguo mami ni agotigete amwira na hari ari ari no gucimba uthi urime agacoka agakora riri gwaka iritu kangigeta gwe ruce wakahonoki ri ona kori ni aritwo atiriri ni keritwo haria gekurima no tondu brother yakwa ni arona ta mangiendana na ruce ri agatiga gicigo giake agathie kurima kwa muthuri niguo bibi ndigakinoge kwa muthuri ugwitwo ithe wa ruce wakahonoki riu tagukihakanirira one uguo yeni na nginya muthi uyu ri ona ngimuria kuria athire ungimuria mwiritu ucio kuria ahikire ungimuria maica make uria mathe marathie na mbere ni oi nginya ndonaga riri nitwathiaga mutito kuna ngũ one handu haune ciaku ri uramba kuna ciene ambigania murigo wake iguru rigie ki wendo we ukainuka na ta njoherera nona karia kohagwo haha iguru tubuce tunyamũ tũtangĩheithio na gĩtheri nake mwendwa waku ũrĩa ũragĩtua nĩ mwendwa waku rĩ tũtigathiĩte na mĩatũro kũrĩa guo atirire muthikiriria ni undu uriku uri weka ni undu wa wendo ona muthi ukiraga ukeyuria kai hakiri ciakwa ciariku 0719303030 gorogo mwana wa Facebook page na Muoroto FM mwana wa WhatsApp 0798090909 nikibanyita ruthia tondu adirikania riri hena mwiritu wigo etagwo Njoki twanditaga nake na niwe niwe wari riri na mwiritu wakwa wa gatatu uguo ni hindi yo wi form K kana wi class K hindi yo wi form K ndikirigiti kina thukuru ngetie form 4 tondu form 4 nigo ndari na muiki wakwa wa keri ndarikia form 4 tugitigana ndio ndoka nä tukiona na mundu witu uria Njoki niki Njoki eka Njoki na tukienda na wega biu haikinya handu nä tugutigana no rikanaga riri metha icio no citũire metha cio ciarĩ cia ngirathi ona cimĩro ũguo na hĩndĩ ciarĩragia ũtagũrĩte metha ya ngirathi we gwaku uko chini sana na ũraikara Nairobi ũraikara ndũrĩ na metha ya ngirathi we ni mshamba we rĩu ĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩ nĩguo WhatsApp na weka atĩa nĩguo yaumĩra rĩu nĩguo tũthimũ tũtũ twakĩrĩa twakĩrĩ bata rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩ smartphone nĩguo ciakĩgĩa bata mũno angĩkĩgũra kamwe Njoki tũtigana nake ni mwatigana na Njoki mũthenya wa Sunday ndikariganĩrwo twarĩ na date mũthenya ũcio ndiamenya kĩrĩa twahingicania ndikuga mũtambo-inĩ tondũ nĩ ndarĩ na ũrimũ ũguo nĩwe warĩ ti niĩ nĩwe watũmire tũtigane no rĩu twatigana ta makametha ĩrĩa na ndagũrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ nĩguo ciarĩ na goro hĩndĩ ĩyo ciumĩra metha ĩyo ndamenyitire ũguo haya ukime igoro guta John Cena yani gwaku yani kire gwakwa ngimerekia pa ndona majirani magicũthĩrĩria ndirica-inĩ kamũira ndĩkanĩtie na metha gathimũ karĩa aya gaku kana ka Njoki nĩwe wahete tondũ wa marĩ na mbeca ũguo nĩ kũigua waigĩtwo tumia ai we uri kuigua waigĩtwo mũndũ metha ĩyo wagũrĩte na mbeca ciaku congratulations arĩ we wothe wakorwo